Kwa ihinda riu mbara ya kuhurana na ungumania ikoretwo tunoi-ini twa aingi no gutiri na uhotani munene ukoretwo ukionekana mbara-ini ino muno kumana na macira maingi ma ungumania gukorwo makomete magoti-ini. Nona thengia mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta gukinyiriria Murugamo wake wigie kuhukia giiko giki, aingi makoretwo makioya miario yake na njira huthu guku makiuga metereire nginya riria miario nikarumaniririo na ciiko. Wakenya wako na haki ya wanatafuta, na ndio lazima sisi wote tuzingatie pesa zetu na tuhakikishe ya kwamba zinatumiwa kwa njia ambaye itaboresha maisha ya watu wetu. Na umuthi miario yake diuma na ngurani rita riria akiarukira ruhonge rwa magoti na ruria rukoretwo rukimurikwo na njira nene kumana na kwaga kurikira kwa macira maria makonainie na ungumania. Kenyans, however, are now demanding to see the end product of these investigations and prosecutions. Kihita gutiri hindi ekuhumuka kana ekuenyenya nginyagia bururi ukurwo minyororo-ini ya ungumania. Hapa katika Narok State Lodge. Ndeto ĩgiĩ ũrũmwe wa bururi, President nĩeranĩire wĩrutĩri wake harĩ gũtigĩra thayũ nĩ wahunja guothe bururi-ini guku akĩũria atongoria metheme na ũteti wa ngayũkano. Turekebishe siasa zetu na tujitenganishe na yale yote yanayotugawanya kama Wakenya. President ekoragia hindi ya mambura ma Madaraka maria matafanĩirio thĩinĩ wa kaunti ya Narok na maria megwĩkinyĩtio nĩ makiri ma Kenya o ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte.